Kanini na kanene andu ethi na akuru aria ni arimi a kahua kuma thothaiti cia Kangema na Mathioya maugite ciaigana ni ciaigana na kumururuka barabara-ini nene ya Kangema guthie Kiria-ini. Kiria kimarakaritie ni kuongerereka gwa ciiko cia uici wa kahua makiria nginya migunda-ini yao kuria maugite karaiwa muno kiumia me kanitha. Ndorete njietwo kahua miaka iri na nie sande ndirathire ira mugunda ndirenda kugwa kahururitwo gothe ndirenda kuria atirire Kang'ata ithuĩ tutigoge kwira nyumba na ithuĩ murimo ucio ngi ni kuo kure Kirembu na ni kuo kahua gaitu karaiwa ithuĩ na tuiye gwa kahua hingũre twe kanitha aici acio matumitwo makae gutuika ati kahua gothe gaitu karithiaga kuu. Wona kaiyo karacoka kwendio ge kamukohoro undu uria marenda uhuranwo naguo kaimana tondu kwina kahua karendio muno kamukohoro getha mukohoro urakora kama macini gacuritio andu makigurirwo kahua kugurirwo cash so macini tou turathima kahua na andu acio marathima acio turamahe mathaa 24 Kangema na Mathioya tutikae kumakora. Arimi aya makuruhanitie uici uyu na andu marauga ni maramamenya wega amwe yao mari andu manarugamirira uramati wa kahua mwena ucio. Kiuria ni atiriri riu tha ici ri arimi mena mathire mabengi-ini kahua kao ni kaiyo mathire makuriha na ki society ciena mathire kahua ni kaiyo mathire mau makurihwo na ki na disease turoka gukwira atiriri okorwo coffee hawking netikiretio thiini wa Mathioya utwire umuthi na ngikorwo ndetikiretio kwambiriria muthenya wa umuthi tutikenda kuona turatiri barabara. Maugite thina uyu waga kuhuranwo naguo urimi wa kahua guthio na mbere kuhoboba na makiria maheanite ihinda ria mathaa 72 aria maragura kahua gaka matacukirio makinya makiuga kwaga uguo maritabanagia mururungano nja ya wabici cia gavana nginya maiguo. Na disease turoka gukwira atiriri okorwo coffee hawking netikiretio thiini wa Mathioya utwire umuthi na ngikorwo ndetikiretio kwambiriria muthenya wa umuthi tutikenda kuona turatiri barabara. Ni hwaini ndireriwa ati twicira hau baito barabara-ini ati kahua ri ni sako huru muno endi haria ekwenda ngenda kuga atiriri akoni ni uguo ri tuheo giathi gia gutwara kahua tuheo market na mona kiondo giake na kahua giake makagura hau. Ribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia.